tugwika o uguo turaugite tondu ni undu wa damu iyo ni hatuikite very private na Gacagu ena eka ici uria nake Gacambire murata weri ena eka ici ni cigana muthuri uria wetagwo Njuguna niendaga mugunda niendaga mugunda handu angĩiga kĩ ĩtagwo mũkawa na nyũmba cia ageni rĩu rĩ rĩrĩa onaga kũrĩa kamũrĩmo karĩa rĩ akĩnjĩra nĩ handũ hangĩkorwo harĩ kũraihu rĩu tũrenda atĩrĩrĩ Gacaru na Gacambi tũmahenie thirikari rĩ nĩgũka kũrĩa kĩ nĩgũka kũrĩa hau rĩu rĩ tũmahe kĩrĩa maroya maumĩre matikaume mbiraki tondũ thirikari gũtirĩ kĩndũ ĩgwĩka ĩkũmahe ni hivyo ona rĩu metĩkĩra rĩ ithuĩ tũkũmahe kĩndũ hatarĩ tũtigo na deal wĩra ona deal wĩra no tũrĩho mirioni 70 tũmahe mirioni cigana ĩkarange na mayo tondũ nĩtugire nĩ manjire nĩ megũka rĩ nĩkũmeta atĩ kũrĩ gĩtonga kĩroka ona nĩkĩenda kũmarĩria moke wakikunja nitaintroduce na nitaipeleka vizuri nawe tandora wewe tũrĩkanĩre ndũĩ mũici wakorwo wĩ mũici na ũrĩ mũitũ na ndũĩ mũici na mũndũ mũkake na gakua nawe nake gũtiĩ kana nĩ wahĩtũkĩire harĩa arĩ rũhiũ ndũĩ mũndũ nĩ akũraga atarĩ ũndũ atĩ na gĩkarĩ arũhiũ ũguo no rĩrĩa yakena good rĩu rĩ tũrĩkanĩre haha twambe tũige deal tũige kĩ rĩu rĩ apotige na kwanza attitude yao wambĩrĩrie nayo tijera hapana we atita mũndũ mũkandu biha atire mũndũ mũkaha nĩ business wewe tondũ mũndũ mũrume nĩ we mwe come on make it a deal hapana we wacha kunidharau make it a deal ndakwĩra atĩrĩrĩ reke ngwĩre na usinidharau tunioma mwana mũci kagũre kaina awe na mũgeni kauma haha gatĩ-inĩ rĩu rĩ haha no mũndũ anyuagĩra rĩrĩ either kariũa kana kaheho ũguo twacemanĩra na njokire igua atĩ nĩ ũranjũria ndakiuga njũke menye nĩ ona Gacaru ndiũĩ kana nĩekwĩrĩtwo onake no ndĩmũbatie na wĩna mũgeni ndĩna mũgeni mũgeni ũyũ rĩ nĩ wa bata mũno harĩ niĩ ndiendaga kũmũiyĩra nona ndamu ĩrĩa thuti ya matumbĩ nĩwona kĩrĩa gũkĩhiũ aya ũguo umothuga aya ndirona mũndũ mareo tũkĩaria hau na Gaice aca aranjĩra Gaice areo kuo aranjĩra bunda yake yairwo na yathĩnjwo itũra rĩiyũrĩte waganu ũratuĩkire ndimũ kanarua ũrauga atĩa rĩu atĩrĩrĩ na thengi nĩ gũka ndakorwo na ngĩenda gũtarĩria ũyũ tondũ kaũndũ kau rĩ nĩ karamũhunja mũrĩmi wĩru nĩwona ndemu ĩrĩa ĩracindwo harĩ mũrĩmo rĩ tuweni damu ĩyo rĩ thirikari ĩna bata na iria yothe na rĩu ũguo damu ĩthiĩte ĩrengeire hanyu nĩkananyita ona future yayo atĩrĩrĩ ndemu nĩ yarĩkire gwakwo kagũre yarĩkia gwakwo rĩ harĩ project ĩngĩ ningĩ nyitanĩte na ndemu still ĩroka ĩkĩrĩ nĩmarenda mĩgũnda rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ na nĩho rĩu ndĩrenda kũmũcanũra wakwa ndũngĩthikwo ona kaba tũgoete mathĩgĩ ĩyo ndemu nĩ thikwo nĩ tondũ rĩ ndemu ĩyo nĩ yarehe na yothe ĩgũkũ tarĩkĩria ũrĩa mwathani ũramwĩra rĩu rĩ thirikari ndĩgatuĩke rĩu nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ endaga atĩrĩrĩ tarĩu wendetie kĩndũ gĩaku we ũtangĩhota kũrũa rĩ itonga rĩ nĩ igũtaha wethere kĩndũ mũndũ angĩtirania rĩu nyandirwo tũhĩndĩ tũtũ twakwa ndirakĩenda nĩgetha mũthi ũkũre nyite ũhoro rĩu nĩwanyita rĩu ndauga atĩrĩrĩ hau rĩ nĩũrabatara kũrũgĩra mũikaro nĩwanyita mũndũ rĩ tarĩu my sister kũrĩa ahikĩte rĩ maiguire thirikari nĩ ĩroka makĩendia na nĩma andũ arĩa othe matigirwo hau gũtirĩ mũndũ warĩhirwo kĩndũ andũ nĩ kũrĩra moragĩra no andũ ndananigũria atĩ nĩ ndĩrona tũkĩnyitana na itũra rĩtũ na thirikari ĩgĩgĩtiga rĩu thirikari nĩ ĩrĩkwo igua mathĩgĩ moyagwo makarekio rũciũ
makoya rucio makareke ara maratetaga ndu wa mitiri ndu wa demu na mitiri ahandagwo muno ucio ri kuri rwari uraga mari mathikuo my sister ri methire mundu mwega akimagurira na bei njega magithi makigura hangi riu ndauga atiriri tondu my friend iyo ni akoragwo ari connected na nginya na ma MP na kigunyũ kĩratũ-inĩ kĩa friend ndu turi handu njahi no nä kä a ngai onakio rä u rä tondå nä arä network na connection rä rĩngĩ na rĩngĩ no amuonie rĩngĩ no ethe sister nĩ akuire kana nĩ atũire aca nĩ atũire ndũgĩtware ũcio we ũĩ mũndũ ũĩkĩte nĩ etirie my sister ũrĩa wĩrĩga na kana nĩguo ndauga atĩrĩrĩ tondũ ndũmũĩ ũcio mũciaranĩirwo rĩ ũcio ndangĩkũhĩnia nĩ gwathũkire ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndauga atĩrĩrĩ my sister ona angĩkiuga nĩ egũtwethera mũndũ wa gũkĩgũra rĩ tũgũkĩendia tũrawakiuga atĩ nĩ ohĩgĩrĩire maũndũ mau to nginya ningĩ rĩrĩ ona customer ndũĩ nĩ endaga gũkorwo arĩ satisfied koguo rĩ niĩ nĩ ngwĩra my sister amwĩke atĩa amũconnect nĩgetha rĩrĩ mũtigakime mũtarĩkĩte onayo rĩ ndĩraimagine kwao nginya marĩ na nyũmba ya ngoroba nĩ kũmomoro ya mũmomo andũ makĩoya mathi ndũĩ nĩyo nyene maũndũ mothe ĩkĩoya yoire kira kĩ manegenire kũnegena kwanyu no gwa mũtikamake trust mere ningĩ mũndũ endaga atĩrĩrĩ mũndũ endaga atĩrĩrĩ mũndũ akamba akenyi nawe haha ningĩ tondũ mũngĩthi kana nĩ ũkana kĩrĩa mere oya warũrũngana rĩ ũgũthũka hũragia tumero numarangĩte rĩ hau no haume wani tũrakĩringana na ĩka cia ĩka no yume mirioni mwe kana magana kenda mirioni 3 kana magana 9 nĩũramenya kamũgwathĩ kau ũrĩa gekega ĩka ĩmwe nĩ ũtũga atĩ no yuge mamirioni 1 na magana 9 hau ũguo wĩkano anyite tũtirauga atĩ toto yothe to tũgwĩta rĩrĩ rĩu harĩ mũndũ ũtagwo value atĩrĩrĩ ndũĩ rĩu wa mbere niĩ ngĩconsulta ũcio arauga atĩrĩrĩ mũgũri rĩ nĩ sister ũũ nĩ okire toro mũgũri rĩ maitho marandi mũgũri rĩ sister witũ nĩ ũrĩtũhe mũgũri ũcio atua gũka rĩ au kana mũndũ wĩtagwo niĩ nĩ kũmũcanũra ndĩramũcanũra au kana mũndũ wĩtagwo value arora mũndũ ũyũ kuga atĩrĩrĩ nĩ ĩka ciga tuge for example tuge nĩ ĩka ithatũ wakwa nĩ inya na nuthu turamba kwenda kare sample tuge nĩ ĩka ithatũ ũkũ nĩ ĩka ithatũ ĩka ĩmwe rĩ ĩgũkinya rĩngi ĩthũkinyie ĩngĩkiuga hihi nĩ magana 9 rĩ na ona nĩ hĩka ithatũ rĩ rĩnda ũkĩhũra maita na ithatũ ciũke 2.7 ĩtiguo nwanyita okorwo nĩ ĩka ĩmwe rĩ ĩndũkĩhũra macio magana 9 na okorwo nĩ mirioni ĩyo nĩ mbei ya matumbo ĩ ndamenya mĩgũnda itũ ĩ hawe atĩrĩrĩ nareke no rĩu rĩ nĩ kaba kĩrĩa wĩnyitĩire gũkĩra kĩrĩa ndĩrerĩrwo ndĩrakwĩra na kũu kwa my sister matirĩ marĩhwo na mĩaka yathi mĩaka ĩyo na matũraga na macira igoti-inĩ na cirona ũrakũrĩa mbeca ndikana wanyita hau nĩ kũria kaĩ hatarĩ kamainis karĩ mwena ũcio karĩtwo nĩ rĩna mũno niĩ na ũrĩa gwĩka rĩ atĩrĩrĩ hwainĩ tũtagĩtagĩthomithagia nginya ũtukũ hwainĩ rĩ nĩ kũmũhe ũguo noguo kwendaga gĩtonga kĩrĩa itũra rĩkinya tũngĩkamenya ndeto ici eka ngwĩre ndũkanarume gĩtonga nĩkĩ kĩangĩawa na rũmara ĩtwo mathĩna mũgayanaga ona njiguaga atĩrĩ ũthuri wacio ndũnunga atĩ no aringene kũimbio nĩ gĩtĩ na atĩ na tia bacon na sausage nĩndakena nĩ gwĩka atĩ angĩkorwo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ riboti nĩ ngũmwĩra tatwĩre tondũ ingĩenda kũrwo nĩ indo we na rĩu rĩ mwena ũrĩa ingĩkĩneana rĩ
wina miti minene muno tena miti nayo wate kare tugakimenya hari ndakwira hari mundu akuka witagwo value ekaga valuation ya kila kindu kiri mugunda uri uguo na miti iyo ri igakorwo ndikurira igukorwo ri mathabu-ini mari na nyingine henaga chance ya riri no kwira wambe wendie miti mwanyita kana akwire atiriri iguranirio na ti riu we hau niwe kuoya option mwanyita yes na mucokagirie mutumia to uyu ngaro ritura tumucokagiria muno ona ngoma ni muiga atiriri ine juno muri one thina sawa gacabi tioke aria ona ni ndorathiga kenjo kahota kuhemeka hwiri weri mutike we ni ugutuhe riboti na ndugakirigana ni kumuhurira asa ni kumwariria hwaini sawa sawa mugunda ni ma niĩ nĩ ngwĩyethera customer icio nĩcio cindũithire akoni kwenda muoyo waku no nĩ mawari ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma ndirĩ ndakuhĩngĩca makamahe ruta wĩra no ndĩ ha tondu nĩ tũno kĩgũrũka nĩ tondu ĩno nĩ nduri ya mbere gwĩbanga nawe acha gũtakĩrĩ nene twaneka kũrĩ no nawe nĩkĩ ona mwana aciaragwo e mũnini na akanene rĩu witũ nĩ anenete hizo mama akwĩra atĩrĩrĩ gĩkwo atĩa deal done sawa sawa nĩ tũgũcommunicate thank you asante haya Iyo ni ndiri ndũnjũĩ ucio ũhoro no ngũthengie na ngũthengie na hiyo ni kule peke yangu nitafute customer na wavumilie ni customer wangu